meha so ndukange ariana rwimbo ruru ndingenda kurutera thi meha tumia aria tuma nao haha niwe we uma haha he mutumia ungi uma na ngwenge ni uyu uka haha inywe mwerutire rwimbo tuko na muthenya rugama hau aku na rugama hau soso we uma ho rugama soso ona soso uma ho otuko na muthenya ona murota na rwimbo rwa gavana rugama hau riu nawe DJ uthake tawe nigetha gavana one rwimbo ruu ni thitu wega ni na inywe mwike oguo hati wike ati na mwike oguo aya we aya mapuresa aya na motinia marita ni uguo haya gai uko kwagerire ndema nena aya uko kwagerire ni uguo DJ gai no moini uguo ne moina wega wai haria he gavana mubange ona inyui thei hau kana ide atia wai ho eni aroga maikando eni uguo na mugeithie gavana uguo ne magwira gai goko mwagerekia ri ukai na goko riu ni muone uria mukoinukio kai ukai oka muri igana muri atano neguo 1 2 3 4 5 riu mwatu akoinuka ri ni mugwetherwo o mundu ainukio ni muthigari umwe no anyita na mumuri he igere hati mutinde goko no reuro ene moina rwimbo gwo ndethwa na ho na ne tokwenda kuga thengio muno ni tondu kwa gavana matangi ithue ni twaigirwo free o kuria kwa gavana ithue muturire witu tutikoragwo na stress ni wega guo tondu mwathurire mundu urona kuraya no no guo gavana ni tukwenda kuga ati riria tukire ni twarora manifesto yaku ithe tutiarora wira uria gavana arutite ithe ni twamirora kahora gavana twi haha na ginya twarikiriria tuona gavana theini wa miakeria wino tondu ni mwako mwe na nuthu gutire gavana uri waruta wira uria urutite githe tutiona oguo ne muona oguo atumia oya imoko tondu ni njui ni mwetikira oya imoko atumia othe aria marenda kuongerera ciana 10 thank you uhoro wi hau riu ndirenda kunengera municipal manager tuko na yeye arabu ndio tukimaliza za chairman karibu ndamugeithia muriega ngithie uguo nindamia mathaa ni mathiete muno na nimurakiona rero ari hana kana tiguo so tutigo take much of time na nigumunyithi na togoria twina muthenya wa muthi andu maruta ira office ya governor amaruta office ya governor ukira ina igoro Lason meha asenio twina Alayason ni wacio ni mumoi uno haria murimo uno wa Karatu uno na haha Ituru haya twikare thi kuma hau twina heshimwa ni meko introduce ni my friend haha juga tiriri dana code MC wanyu ko darugo kana tiguo na dana code MC wanyu ko darugo githe tiguo ni muradirikana jetagwo atia komu dauma wira wa gutwika MCA ri ni twanyitani na governor wa Matangi na ndi ha ni tondu wa governor tondu ni ndugamie muthubari witu wa Gatundu na uguo ni kwa Gatundu North na Gatundu South ikinyitana igituo muthubari ni our governor riu ni chairman wa board iria iratongoria Gatundu
South na Gatundu North hau ni hega tutigore governor matangiro he juga nie kumaria ndaumire siasa I have never did I involve na maundu ma siasa no harakinya handu ndirauga atiriri jambe na gwetwo governor wa matangire ni tondu wa vision ile enayo ri ni tondu wotungata wake muingi-ini ri ni ndanakorwo ni governor angi makanja turute wira na ndidetikira no governor Tuiho wa Ngori ni ndamukorire ngimwira governor ni ndirenda turute wira hamwe nawe tuteithie andu aitu tondu ndonire ena vision ena kioneki ya gukorwo agitungatira andu aitu a Gatundu na andu aitu a Kiambu na ni athiete wega fiu nginya ria kwagetaga tukeho karoka karathie handu makaga mwihoko nderio ni mundu ungi aranjira ati kira kituthiete haha kana mwihoko ria twinaguo ni county government ino atuheke mwihoko tondu itu ria hana tari raingiha governor matangi oka tuhe fertilizer oka tuhe bebe oka tuhe mikorofia oka tuhe tucui tukagia na ki kana tiguo ni mukuga thie na mbere uguo oka tuhe basari hakagia na ki na mwihoko kuo governor ithu nitugu support na nitugu kuhoera na nitugu tu thutha waku baro nayo gatone roka igie maundu maingi muno we be there for you we be there to support you na twi hau tukunyitirire mishare mo yoka we ukamieherera ithu geka atia igatukora nituthiete wega twira governor atia abarikiwe ambarikiwe sana. Asante sana governor. So ndira gwita MCA wa gwitu matha ni manini muno na governor kundu ku ni kwega muno ha itura ringi ritagwo Mutunguru andu Mutunguru me haha mukora governor oke hene ngiritagwo Kirangi na kurerwo ngofio na guku gwithayo muingi muno governor akohe kundu ri uko tari na guoya no tari na thina no mwe ni itura ritu ria Ndarugu ndira gwita MCA tukianjia siasa ri kana ria chaguriwe MCA ri na ni ngumuthitanga hanini ri governor nderire difa Jino tone support hi muno hindi ya siasa ngimwira kono nda guteithia andu itu a Ndarugu wikare thutha wa governor ndakwirire uguo na ona riria onire Jino acenjio uguo handu agicenjio uguo akiambia go support I talk to him as my small brother na ngimwira support governor na itu rihote guthi na mbere ni murona maundu magicenjia kadero githe ndethiete wega muno ndikunyitana nao na governor so thiete uguo na tugo support nie ndina interest ya gitegia Ndarugu no I'm there to support you ni atote guthi na mbere karibu asanteni sana Your Excellency Governor wa Kiambu Kimani wa Matangi waheshimiwa wote present county executive staffs na wananchi wote wa Ndarugu hamjambo nimukenete ni undu wa gavana guka guku gwitu na gaturehera maendeleo riu ndirenda kwambiriria nie ni njugaga ona ukihoya kindu wambe uge maria wikirwo coke uthiu maria matekite atia matekitwo na riu kioguo nie wa mbere njambe njokerie gavana ngatho ni undu wa guka guku gwitu Ndarugu tondu kwiragwo mundu uria woka ni okaga na kaundu tondu ona muthuria igaga mugeni karibu mwenyeji karibu nini yafanya nini apone nituranyitana kioguo tondu ni okire na gutukirana ki na maundu mega jabe njuge governor ni ndamuhoire kure ya kuria Ndarugu Dairy na ni muya ingi ni arimi guku na mungirora wega ni murona kura handu hariku muririkane nao arimi a guku gwitu mwena uyu ungi wa dairy ino ya Karatu ni turegete kuhea kura oteriku oteria kioguo arimi mwena wegie kumateithiriria na maundu maria marabatara tugakorwo tuhitite aria twagiriire na ngwiciria ngiugo guo hau ni mwagiye kuhura ruhi tondu mwakiona kiriko giake ni kiahinga undu ucio ungi ni turacokire turathie ohoro igie ECDs na guku gwitu Ndarugu ni mwi wega ni turakire ECD kuria Karinga ni turakire nge kuria Nduchi na ni turakire nge kuria gugwitwo Gaitete no na turio hau tondu governor hana ni njui kionda giake gikoragwo kibemba-ine no ngumuhoera ndirio haha na ni njui ni mugwitikania na nie undu ucio
tondu thirikari iria irarĩ hau kabere itirakoretwo igĩka ECDs. Twĩna challenge mũnene mũno ya ECDs. Ta rĩu itũra rĩ haha rĩgĩtwo Kĩkobu marĩ ona thĩna wa ECD, na harĩa Gĩtwe mena thĩna wa ECDs. Kĩoguo our dear governor, no ngũthaithe ngwĩre tondu gĩanda gĩaku nĩ kĩmbemba-inĩ, kamwaka gaka njĩkĩrĩra irathi ingĩ igĩrĩ, ũnjĩkĩrĩre haha Gĩtwe kĩmwe na ũnjĩkĩrĩre harĩa Gĩkobu, tondu andũ acio marathomera kũndũ kũũru mũno gũkũ gũtarĩ kinya gũkoroge. Andũ a Karatu no ndĩramũigua na no wega nĩ ndĩroka mwena ũcio, tondu ũngĩkĩririkana Gĩkobu gĩkĩenda wanyu na kĩoguo rĩngĩ no tũremwo nĩ gwĩka ciothe ihinda rĩmwe, no tũreka atĩa, no tũrabuatĩrĩra ũhoro ũcio. Kĩoguo no ngũ make sure nĩ tũgũtwarana wega na gavana na nĩwetha twake irathi icio.